gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ President Uhuru Kenyatta kuohorete moko mbunge ya bũrũri kũigĩrĩra kabirũ bajeti ya bũrũri ya ciringi tiririoni 3.6 ĩrĩa nĩyo nene makĩria kwendekithia bũrũri-inĩ. The committee recommends that this House do concur with the proposed amendments by the Senate and therefore accept deletion of the schedule as well as the accepting the substitution therefore for the new schedule as proposed. Bajeti-inĩ ĩno ciringi bilioni 26.6 nĩ cia gũtirĩra ũtonga wa bũrũri kũrĩa ũthingithĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Thirikari cia matũũra ciĩrĩgĩrĩirwo kugunĩka hanene na bajeti ya mwaka ũyũ tondũ nĩrĩo ikwamũkĩra mbeca iria nyingĩ makĩria cituranĩirwo hamwe. Mbeca ciothe iria igũthiĩ kaunti-inĩ nĩ ciringi bilioni 370. Going forward, there is need to establish a legal framework for the transfer of these conditional grants to the respective county revenue funds, CRFs, so as to ensure timely release of funds for implementation of programs and projects at county level. Rũhonge rwa wathani rũkwamũkĩra tiririoni 1.8, bunge yamũkĩre bilioni 37 na rũhonge rwa ũcirithania rũheo bilioni 17. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte kwambatĩria magoti na kwambĩrĩria mangĩ merũ kũgerera gũcenjia kwa mawatho mamwe na ũrĩhi wa magoti kũihũria gĩkabũ kĩa mbeca. Thirikari ĩtanyĩtwo kuoya ngombo ya ciringi bilioni 952.9 ona thengia ya rũhonge rwa kũngania magoti gũkorwo na kĩbarũa kĩnene gĩa kũihũria mbeca bajeti kũhĩtũkĩra ũngania wa magoti. These conditional grants were reflected in the Division of Revenue Bill as memo items, which served as additional information to disclose the allocations going to county governments besides the county equitable share allocation. These funds, therefore, are included in the appropriations bill for the national budget. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ, thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra bilioni 14.3 kũgũra njanjo ya COVID-19 ĩrĩa ĩrabatarania kũheo andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekana nĩguo mũtũrĩre ũcokererio ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.